Yunivasĩtĩ-inĩ wa Holy Names itũũra-inĩ rĩa San Francisco mũciĩ-inĩ wa California bũrũri-inĩ wa Amerika nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua acemanĩtie na Akenya rĩrĩ icera rĩake bũrũri-inĩ ũcio rĩingĩrĩte kiumia gĩa kana. Rigathĩ orĩtie Akenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ ũcio kũnyita mbaru rĩendekithia rĩa thirikari ya Amerika gũthuthuria ũiguano wa Kenya na Amerika kumana na maũndũ ũrĩa mathiĩte na mbere kwĩgariũra rungu rwa President William Ruto. And I want to ask you to lobby your senators and your congressmen to support that bill by giving them facts of what is happening back at home, which you are aware. I've seen people back at home trying to blame me because of that matter that has been brought to the Senate. I did not bring it. I'm not a senator in the US. Rĩrĩ minista wa ũgitĩri oigĩte Gachagua acoka bũrũri-inĩ nĩ akandĩkithia ndũmĩrĩri na borithi igũrũ rĩa mĩario yake ya kũgiritania atongoria thirikari-inĩ na ikundi cia itoi. Gachagua oigĩte ndarĩ na ndũmĩrĩri o yothe ya kũgayana na thirikari ya Kenya. We cannot help in any investigations because the Kenya government has not initiated any investigations against William Ruto. The people who have initiated investigations is the American Senate. So if there is need for us to help in investigations, we'll help the American Senate, not the Kenya government, because the Kenya government has not initiated any investigation. Number two, the Kenyan government cannot investigate William Ruto because those policemen work under him. Na kuona akoretwo arĩ mũnini wa president oigĩte nĩ aharĩirie kũgayana thiri nditũ na thirikari ya Amerika angĩbatarania kũheana ũhoro o wothe wĩgiĩ thiritũ ya thirikari ya Kenya na ikundi njĩkĩrĩre mũkana. If I'm required to help the things I know on the issues in Sudan, the dealings with RSF, I'm ready to help. But the Americans, not the Kenyan government, because the Kenyan government has not raised any issue. They are comfortable with what is happening. Gachagua atĩtĩrithĩtie Minister Murkomen nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũheana ndeto ciĩgiĩ gĩkundi kĩa itoi kĩa Al-Shabab kuona nĩ erĩga kũnyita itemi mĩario-inĩ ĩrĩa yahũndũrire macibu atano arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ amemba a gĩkundi kĩu kaunti-inĩ ya Mandera mĩeri ĩna mĩthiru. He said publicly that he'll initiate negotiations for the release of the five chiefs who were abducted. The five chiefs were released after successful negotiations with Al Shabaab. So the CS Interior knows whom he negotiated with. So if he wants information as who are the leaders of Al Shabaab, he is in a better position to tell the people of Kenya and the world and the Americans because he has already had business with them that has been successful. Oho oigĩte ndaretigĩra gũikio ngono wona arĩkĩrĩria icera rĩake rĩa Amerika na kũhũndũka gũkũ bũrũri-inĩ. When my day to go to Kenya is due, I'll announce the date, the hour, and the flight number. Thank you very So much. That whoever is interested, yeah, in arresting me can go ahead and do it. And let me tell you, I was arrested many times before the new administration. I never changed my stand. In fact, it hardened my resolve. Hamwe na ũguo orĩtie kanjũ ya ũgitĩri ya ũrũmwe wa mabũrũri ndĩkae kuoera Kenya ikinya o rĩothe ĩndĩ ĩyo ĩrĩ atongoria arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia akiuga Kenya ĩkoretwo ĩrĩ gĩtugĩ gĩa gũcokereria thayũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na thĩna ndũrĩ na bũrũri ĩndĩ ũrĩ ũtongoria-inĩ. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.